Gatagati-ini ka mihinga minene ire koretwo ikigomera bururi wa Kenya ni hamwe na uritu wa murigo wa kuhitana na ungumania, Mbaara irerikanite kwa gukinyanira kumana na kwaga mitaratara mirumu ya kuhurana na ngukumio. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni koretwo iri muhari wa mbere kuna ati ungumania ni wahotomio kurumirira guthitangwo kwa maabitha anene thirikari-ini. Mbaara iria yumbanirwo ni honge ingi ta Gikundi kimwe gia gibururi kiria gikuruhanitie anyiiti itemi kuma honge itiganite gia kuhurana na ungumania, kiria kiugite ungumania uyu ni uhutagia budget ya bururi na gicunjĩ kia 30% o mwaka. Uguo ni kuga ciringi trilioni 1 ni ciuragira bururi-ini o mwaka kumana na ungumania. Barabara ya Thika super highway yahuthirire bilioni 32 gwakwo. Uguo ni kuga ungumania ungithira barabara ta ino no yakwo thiini wa kaunti 31 o mwaka bururi-ini. The impact and cost of corruption is multiple and inestimable. In light of this, it is therefore imperative that all citizens and owners of Kenya come together in our different capacities to fight corruption in all its forms and safeguard not only our current existence but more so that of the generations to come. Marina mwihoko wa ati ungumania ni ugakinya muthia bururi-ini. Gikundi giki ni githing'iririe bata wa mathomo megie ungumania kugathikwo mutaratara-ini mweru wa githomo. We have to win Kenyans out of corruption through a system and a method of establishing good values, and this has to come right from kindergarten all the way to adults, even to the elderly. Mbaara ino no tumihote tondu bururi uyu wakitwo thiini wa mithingi ya ungai. Ithuĩ turetigiri Ngai na mundu mwitigiri Ngai ri ndekaga maundu ma nduma. Gikundi giki riu kirorete gutabania gikaro kia mwanya na anyiiti itemi tariki 24 na 25 mweri na mwaka uyu Nairobi, na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gukanekinyia. Pamoja tuangamize ufisadi. Mbaara ya kuhurana na ungumania ni kimwe gia barua Kristo ikoretwo ikigomera bururi ona gucokia matuura maingi na thutha. Riu gikundi giki kiuga unyitaniri wa muingi hari kuhotomia ndeto ino ni guteithiriria kurehe wagiriru. Ngiribotera Inooro TV kuma guku mucii munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Julius Kareithi wa Munene.